Nindakugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria. Utamerithitie ndatiga kuhanda ni mwihoko wakwa no urathi na mbere kurogikirira kio wira-ini waku no urathi na mbere na kugacira. Nijitagwo Ngugo wa Karanja mumbui wa mbari ya marigo guku ni gwa Kameme TV. Gutire kiroto gitangikinyanira mundu angia gukua ngoro na kwirutaniria wira-ini wake nigetha atuike kiria we endaga. Mundu moigire atiri kugacira kwithirio ro imwe tu kumenya kindu kiria urendia makiria ya mundu ungi uria urakendia iyo no yo thiri no thi na mbere kurokigacira. Tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria ni mweke wa gukungurikira gacira nigetha tukuonithio uria ngithika utonga waku. Ni maingi tukuhaririirie no reke tukutukira mamwe ma maria tukuhaririirie. Tabarira-ini itu kiumia-ini giki tukurunga ciegie wikuria kwetukira uguri na waki wa manyumba. Tugana ngoitu wa wonjoria tugithoma na rugendo rwa kiwonjoria. Kwigita tiguoya ikerekenera muthia turora tungigitira mathukuru maitu kuma na mitino ngurani. Kuhiriria turunga ici na ingi nyingi ni amu Kiigunyi kia wonjoria giki ni githima gia gukunyotora o nginya uthereme. Riri ni ikereka ria mbere ria tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria. Ngwiraga tukotungurika makambuni ngurani na indo iria makorogo magituthondekera na tondu gutuikaga utamerithiti ndatiga kuhanda tukuheaga mweke wa guthi na mbere kugithoma maundu ma kwonjorithia nigetha tuike wa gukinyukia kuma ngathi imwe no thie ngathi iria ingi. Muthenya umuthe nituko tuna mugeni ukura agitutaria maundu ngurani ma kiwonjoria no na agitutaragiria ni wega guthi na mbere kurogitwaria kwetukira Kameme TV Kenya. Iyo ni Facebook no nyandikire ndumiri kwetukira 21182 origino thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria. Giothe ngenda guturio ndothe ngenda gutwira twiha nigetha tutigire ni ati ni wathoma na wagia na uge ucio. Mugeni wakwa haha ngwenda geithie mureri wakwa mureri ryaku ona ningi ni wega umureri uria koragwo kiruta. Thengio muno Karanja. Ni hamaritwa njitagwo Samuel Kariuki wa muthuri witagwo Mwangi na ndutaga wira na kambuni ya housing cooperative itagwo Broad Borders Housing Cooperative Murang'a County na witu mucii ni Murang'a County Jobe gacaraga-ini kundu gwitagwo Kagongo. Thank you. Ni wega muno tukiambiriria ni kwi mundu akoro kigwa Broad Borders rita ria mbere ungimwira Broad Borders ni Broad Borders ni thathaiti kana housing cooperative na kimonimoni ni thathaiti ya amemba iria ikoragwo igiteithiriria amemba gukorwo makionjorithia. Ni reciria yokire na andu ria tatu ana no magicoka makidevelop makinyitana mari andu aingi na magituika agukorwo magithie rugendo rumwe tugaga people with the same goal na niho yatwikire cooperative na ungika investigation kana wike research ya cooperative ni kuona ni andu mokite hamwe meke kaundu mapool resources hamwe meke kaundu marahota guthie mena agreement. Ni njui mundu wakorwo kiguhirigie Broad Borders mwonjorithia onaga kamweke ga kwonjorithia. Hii ni maundu mariku moneke nigetha mukorwo mukenda kwonjorithia kana kioneki kia Broad Borders ri ni kiriku? Wa mbere Karanja no ngwire andu ni makonetwo. People have been conned. Andu ni makonetwo magite mbeca ciao makigeria kwonjorithia kana makigeria invest na njira ya tiri kana uhoro wa waki wa manyumba. Na hau niho twambire tukiona hena loophole kidogo na tukiuga tuingire. Wa mbere Broad Borders kire ithu twikaga ni gukorwo tuki-investigate na tukamenya thina wa housing kana thina wa mundu renda ku-invest na tiri thina wake wiha. Andu mena mbeca miguko no mundu athi kwikira mbeca ciake handu agacoka agakora ni ciate. So kioneki gitu tugire wa mbere ithui ni tuguka twina the same mind tukanyitana turi amemba ingi o turia Karanja wene ugaga wega ukauga kamwe ingi koyaga ndiri tukanyitana turi ingi koguo ni nguhota kuoya views cia mundu uria ngoya ciaku ngoya cia uria ungi tukamenya atiriri we wanatera mbeca na njira iriku ukigeria ku-invest na tiri. Koguo turi na ideas icio ciothe ri tukuhota kumenya tugwithema na njira iriku na tukuhota kumenya njira iria tugubuata njega cia gukorwo tuki-invest na tiri. Koguo kioneki gitu ni wa mbere gukorwo tugika research nene muno niguo mbere hatunete clients aitu kana customers aria twinao kiria twina kio
twambe twike research na twambe twike investigation nene muno mbere ya tugurite kindu ta mugunda tukiambia kuma dispose oto gwakorwo na tekioniki kinene gukorwo mukigitira kumana na gukorwo kuri andu ngurani kuma hinde mwambiriirie ri nimukoretwo mukiona kioneki kiuge kihinga nä kä hingä na tå gacokeria Ngai ngatho må no tondå kuma rä rä a twambä Karanja nä tå thiä te ikereka gwa ikereka o tå kä onaga maå ndå å rä a marä mega na njuge nä ngatho må no tondå thirikari onao nä koretwo ä gä tå teithä rä ria må no maå ndå-inä maya ma investment koguo ithuä å rä a tå ikä te nä wa mbere tå gakorwo na pool kana kambuni tå kanyitana na kambuni iria ciho cia mawakiri tågakorwo na wakiri aitå maratå chunguzä ra atä angä korwo nä må gå nda å yå nä twawona nä ä ka 10 kana nä ä ka ciganona na nä tå renda kå å gå ra koguo nä tå kå hota gå thiä tå gå kora akiri arä a magatwä kä ra research magatå investigatera kana må gå nda å cio nä mwega tå gacoka mbere ya tå rete nginya andå aitå må gå nda å cio tå gageka search nyingä må no tå gä teithä rä rio nä wakiri aitå tå geka search nyingä må no Karanja na mwisho tå gä thiä kå neana må gå nda å cio okorwo nä tå gå tinangia broti cia kuota kana eithi tå gakorwo tå kä neana kä ndå kä ega må no na gutirä kesi ĩngĩcoka gũtũkorerera kana tũigue amemba itũ kũu nja magĩcomplain atĩ broad borders twamenderia mũgũnda ũtarĩ mwega ithuĩ wa mbere tũkoragwo mbere ya tũneanĩte mũgũnda ũcio nĩ tũthiĩte kĩndũ gĩtagwo due diligence ya gũkorwo tũkĩ-investigate tũkamenya mũgũnda ũcio nĩ mwega oto tukoretwo tukimenya thiini wa bũrũri wa Kenya nĩ gũkoretwo gũkiumĩra andũ mareita marĩtwa na thutha wa kahinda gatarĩ kũnene makorwo makĩehera hihi no ũkorwo gĩtũtaria broad borders rĩ nĩ mahĩtũkĩtio nĩ honge iria cikoragwo cikĩhĩtũkia kambuni iria cirakorwo cikĩndiria na wĩra ũyũ nĩgetha atĩ ona members anyu nĩ mekorwo mena mwĩhoko na inyuĩ yes thank you ngwĩciria twĩta housing cooperative wa mbere ithuĩ twĩ registered na thirikari under the cooperative act na ithuĩ maũndũ maitũ mothe tukoretwo tugika kuringana uria thirikari ingenda twike twikaga kuringana na watho koguo ithuĩ tũrĩ ahĩtũkie nĩ thirikari na nĩ twĩ registered na maũndũ mothe tugika ona okorwo nĩ kũgũra mĩgũnda ĩyo kana nĩ gwaka nyũmba icio no nginya tũhĩtũkĩre ũrĩa watho wendaga nigetha mwĩrori witũ akorwo agĩthiĩ na mbere kwa gĩthathaũkĩrwo na athiĩ na mbere kwa kĩmũnyita hihi nĩ product kana nĩ moguni marĩkũ mũndũ angĩũka agunĩke thutha wa gũka kwa broad borders thank you mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu Karanja tondũ wa mbere ingĩtua ku explain ũhoro wa broad borders hanini ĩno nĩ kambuni tofauti na kambuni iria ingĩ hihi cia ũhoro wa wendia wa mĩgũnda kana wa ng'ũndũ na waki wa manyũmba tondũ wa mbere ĩno ĩta society ya member wa mbere nĩguo ũhote kũ-invest na broad borders tugaga nĩ wega wambe ũtake step ĩno nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũramba kũ-register ta mũmemba nĩguo ona investment yaku rĩ ĩkorwo ndĩrakũhe pressure kana ndĩragũteng'eria nĩkĩ registration ĩkoragwo ngiri ĩmwe gũkũ kwa broad borders koguo nĩ ũkũhota kũrora ũkona nĩ tũrũmbũĩtie mũrĩmi kana mũndũ wĩna mbeca nyingĩ na mũndũ hihi tũngiuga ndarĩ na mbeca icio nyingĩ koguo registration mũndũ yandĩkithia na ngiri ĩmwe ikinya rĩu rĩngĩ ũcokaga gũkinya Karanja nĩ rĩa kũgata share ĩmwe yumaga ngiri ĩmwe share ĩmwe sorry yumaga ngiri 5 na iria nini mũno ũngĩgata wĩta nĩguo tuĩke full member kana wambie ku-enjoy benefits cia mũmemba wa broad borders nĩ share 5 koguo ũngĩka cost yothe ũkaga registration ngiri 1 na share cia ngiri 25 iroka ngiri 26 which is to nginya atĩ ũrute 26 o rĩmwe ciothe tugaga ti andũ aingĩ mena mbeca icio Karanja koguo ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte nĩ tũgakũteithĩrĩria ũrĩhe o kahora na tũgacoka tũkauga to nginya rĩngĩ ũthiĩ woererwo nĩ bengi ũke atĩ nĩguo wambie kũgũra share icio no ũke ũrĩhage o kahora na ndũkarĩha na interest koguo wa mbere hau nĩ andũ nĩ macokaga makagĩa confidence na broad borders na kũrĩa guothe tũhingũrĩte mawabici andũ matwĩraga kau nĩ kaũndũ unique nĩ kaũndũ matarĩ mona na kambuni nyingĩ na nĩ mahotete gũkorwo makĩingĩra broad borders nĩ ũndũ wa kaũndũ kau okay andũ marĩkia gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa broad borders o toguo ndĩrakũria nĩ kwĩna maũndũ mangĩgunĩka namo hihi nĩ products irĩkũ mũkoragwo mathondekeire itha wendi wa mĩgũnda kana nĩ indo irĩkũ mũkoragwo mwĩnacio product ĩmwe nĩ ndakwĩra ya shares ĩyo nĩ product tugaga nĩ investment kando kana nĩ wonjoria kando na wonjoria wa mĩgũnda kana manyũmba why hena investment ya shares nĩ ũrĩrĩaga dividend mũico wa mwaka hena investment ya manyũmba ukagura nyũmba we igatuĩka yaku nĩ yaku kabisa tũgakũhe kĩndũ twĩtaga section title na tũgakũhe product ingĩ ĩtagwo mũgũnda section title ĩno ũngĩgĩa ĩyo nĩ ya nyũmba nĩ ũrĩhotaga kũrĩra rent each and every month angĩkorwo nĩ ũkomborithie nyũmba ĩyo kana tũgwakĩre nyũmba yaku kĩũmbe ũikarage na okorwo nĩ mũgũnda andũ aingĩ mũno nĩ tũmoĩ wega security ya mũgũnda waku nĩ title
koguo ithuĩ thutha wa gũkũhe plot yaku kana mũgũnda ũrĩa twakũhe title. Nĩ wega mũno. Hihi nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩũka ahote gũkorwo akĩmũjoin mwĩta broad borders? Mũndũ wothe Karanja, mũndũ wothe Kenya eligible kana no aingĩre eta mũmemba wa broad borders. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kũingĩra gũkũ atuĩke mũmemba. Na kau nĩ kaũndũ kamwe tũkoretwo tũgĩteithia andũ mũno, tondũ wathi macani-inĩ, wathi gwa kahũa, wathi kwa waru, wathi kila mahali, mũndũ wothe nĩ akoretwo akĩingĩra ta mũmemba. Na njuge nĩ Ngai tũteithĩtie, tondũ thaa ici tũraria ũhoro wa memba 9,000 na a Kenya. Gũtegũtukania kana nĩ mũmemba wĩna mbeca nyingĩ kana ikaraga Nairobi Runda kana ikaraga ku, andũ acio othe matuĩkĩte a member broad borders. Nĩ wega, na hena mũndũ ngoro gĩthoma ciũria cia arĩa maratwĩrora hetagwo Kamau Kuomena mũno ngakoria atĩrĩrĩ, nĩ moguni marĩkũ ingĩtũngana namo hĩndĩ ndatuĩka member? Moguni nĩ maingĩ Karanja, tondũ wa mbere ndauga hena ũhoro ũcio wa shares, na shares ũrĩaga dividend kũringana na ũrĩa share iria wĩna cio. Kũrĩ mũndũ wĩna share cia milioni 1 nĩ ekũrĩa dividend nene. Kũrĩ wewe wĩna cio cia 25 iria minimum nĩ ekũrĩa dividend onake. No moguni nĩ maingĩ, tondũ rĩrĩa wakĩgũra mũgũnda waku nĩ tũoptaga tũkauga atĩrĩrĩ, no tũkũdevelopere kĩa kĩu, tũgwakĩre ũrĩagĩre wambagie kũrĩa rent, kana tũgwĩkĩra maũndũ mangĩ product taingĩ tũkoragwo nacio cia aquaculture kana ũhoro wa green business, tũkũrehere nyamũ cia kũrĩma, wambie kũrĩma ũgĩthondekaga mbeca kumania na kĩa gĩaku. As you wait gain value, nĩ twĩkaga maũndũ mangĩ ma value addition kwĩ mũgũnda waku, ũgakorwo kĩa gĩaku nĩ twagũtemera bara, nĩ twagwakĩra nginya gated, ĩgatuĩka gated community. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoragwo tũgĩka Karanja. Nĩ wega njoe kĩũria kĩrĩa kĩa mũndũ tagwo Monica Kumena wa thika akoria atĩrĩrĩ, nĩ mũrakorwo mũkĩendia ũhoro wĩgiĩ share. Kĩa gĩkĩ nĩgetha mũndũ akorwo akĩgũra rĩ, hihi mũtaratara wa kũrĩha nĩ ũrĩkũ na interest cianyu ikorwo ihana atĩa? Mũtaratara wa kũrĩha Karanja twĩ maita merĩ. Arrangement iria tũkoragwo nacio nĩ very favorable kwĩ mũrĩmi wothe ka mũndũ wothe Mũkenya wothe. Tondũ wa mbere hena product tũkoragwo nacio kana arrangement tũkoragwo nacio atĩ harĩ project iria twĩ nacio, kana nĩ mĩgũnda kana nĩ manyũmba, no ũrĩhe 50%, ũcoke ici ingĩ ũrĩhagĩre o kahora. Na kahora kau ndĩrauga nĩ kahora, tondũ kũrĩ andũ moragia nĩ kahora kahiana atĩa, nĩ kahora. Koguo no ũrĩhe nginya na mĩeri 6, mwaka ũmwe kana mĩeri 12 kũringana na ũrĩa tũkũiguithania. No hatikoragwo na interest attached, hatirĩ marĩhi mau ma njoherera attached. Na nĩkĩo tugaga to nginya ũthiĩ bengi woe rũni ũkana mbeca iria wĩna cio okorwo nĩ 100,000 ũganie ndĩrenda kwambĩrĩria na ici ingĩ ndĩrehaga na kahinda kaigana ũna. Koguo na nĩ harĩ project ingĩ twĩ nacio ũrĩhaga 25%, ici ingĩ nacio bado ũkarĩha kahora. Koguo andũ nĩ matige gwĩtigĩra kũinvest, nĩ moke broad borders, maũndũ mekuo matarĩ maringithie nĩ mekwĩonera. Rĩmwe rĩtanya imwe rĩa thirikari nĩ gũtigĩra nĩ yakorwo ĩgĩteithĩrĩria bũrũri harĩ waki wa manyũmba. Hihi mũreka atĩ nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ mwateithĩrĩria thirikari gũkorwo ĩgĩkinyanĩria matanya mayo? Karanja nĩ tũingĩrĩte kaunti-inĩ nyingĩ thaa ici, na tugakorwo rĩrĩa president okĩra na agenda ciake, ya mbere nĩ ya housing, na provision ĩrĩa ĩho nĩ atĩ housing provision ya range ya price nĩ kuma 600,000 nginya kĩndũ milioni 1. Na andũ arĩa mũno marakorwo makĩrũmbũiyo nĩ thirikari nĩ income, nĩ andũ arĩa marani kuma 15,000 nginya kĩndũ 25,000. Koguo acio nĩ andũ arĩa naithuĩ tũrarũmbũiya mũno, na tũtikuga tũtirarũmbũiya nginya andũ arĩa mena mbeca nyingĩ, no thirikari nĩ ĩgeretie mũno kũrora andũ arĩa marani low income earners. Koguo ithuĩ tũgakorwo tũkĩ-develop project iria twĩ nacio, na tugakorwo tũgĩciendia na range ya thirikari 650 nginya kĩndũ milioni 1. Na ũngĩkorwo ta rĩu hena unit tũraka kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, unit ĩmwe tũramendia na 750. Iyo nĩ unit mũndũ akũhota kũgũra, tũmũhe section title yake, na mwisho ambie kwani okorwo nĩ gũkomborithia ambie gũkorwo akiona kuma 24 o mweri. Kaũndũ gatarĩ koneka thĩ ĩno, mũndũ to nginya atinde akĩigĩrĩra mũrigo wa gwaka apartment ni mangĩkorwo na mbeca icio, no nĩ akũhota kũgĩa na ka unit kau, ahote gũkorwo akĩkarĩhĩra 225 ambia buku nacio, acoke ici ingĩ arĩhe kahora nginya akarĩkia 750, na hatirĩ ciringi ona ĩmwe atĩ akongerera ta marĩhi ma njorera kana interest. Koguo agacirĩha cirio 750 kana kuoya mwaka mũgima, na acoke mwisho wa mweri rĩu twamũnengera section title yake, o mwisho wa mweri nĩ arĩonaga 24,000 o mwisho wa mweri 24. Ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ mwega mũno agĩkorwo nĩ ngũhota gũkorwo na unit yakwa na ndĩragĩa mbeca o mweri na gũtirĩ njohera ndĩrakorwo ngĩgĩa nacio. No nĩkĩo twĩyũria atĩrĩrĩ, mũreka atĩa gũtigĩra atĩ motungata manyu nĩ makorwo magĩkinyĩra andũ aingĩ ũtora kũhoteka, tondũ kĩroto kĩanyu gĩkorwo ũguo ũraiga nĩ gĩgũkinyanĩra, ti thĩũ nĩ gũkorwo ikĩguna andũ aingĩ? Wa mbere ũrĩa tũreka nĩ tũrathiĩ tũhingũrĩte branches nyingĩ mũno Kenya ng'ima, na tarĩu nĩ hĩndĩ tũraingĩrire kaunti itũ ya mũgwanja ya kanana, that is
na turakorwo tukihota gukorwo tukikora amemba aingi muno tondu thaa ici ni turi hahingurire kundu gwitagwo Chuka na Chogoria na turorete Miru thaa ici entirely koguo tugakorwo ni turaingira na tugacoka tugakorwo tuna timu nene muno ya sales people kana sales and marketing people andu aria matukoretwo magituteithĩrĩria muno gukorwo magikinyira andu na kuja magakorwo ni marathie kuria kwa macani ni marathie kundu kuingi ngurani magakorwo ni marakinyira andu aingi muno kwetukira rugendo rwaku rwa kiwonjoria tondu ni ndathikiria ngaigua ni ati nima ni ukoretwo thiini wa kiharo giki na no ukorwo gitutara no ukorwo gitara mundu renda gukorwo akionjorithia hihi kwina mundu rakwira muthenya umuthi na no ende gukorwo akigia kanyumba gake akigia kamugunda gake kana akiiga wega mundu tucio ngimwira ati thutha wa kwetukira maundu ya mukoretwo mugithondeka ni no ndimwire maundu mothe ni mahotekaga kuringana na hinya wa Ngai koguo undu ria bataraga ni kwiyitikia na ni njiraga andu aingi mbere ya mundu ambitie ku invest tondu kuri mundu iguaga atiriri kuria broadband andu ni maraingira makagia mbeca nyingi muno wa mbere ingi mera ni mathikiririe rwimbo rwiho rwa mundu utagwo Lesu Wanyika wiragwo wacha tamaa koguo undu uria ngika ni ambiririe na step imwe na step hiyo karaja ni tugaga ni registration na kugura share na gucoka riu maundu maya mangi uke tuthie step by step na hau ndugukorwo gikonwo koguo ni wambiririe na mbeca iria wina cio utekuihithia kana kuyoya hita mundu tari na hinya ucio wa gukwa ki invest na mwisho ugukora nawe niweka maundu manene muno andu matangitikia koguo no njuge advice ile ngimahe ni ati mundu ambe thiini wake eitikie ati no ahote kaundu kau ni kurikia turarikira ni gwenda agukunengera kanya nigetha ukorwo kirora mwiroreri na kunengera kanya nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia muthia na ningi no nyende ukorwo ukihutia horo igi investment hihi andu na marakwirora na mangenda kumuona mangimuona ku o tukirikagiriro kimandi baisaga thengi muno ndu akahinda kau karanja wahe na nino njuge mundu wothe ungenda gutuona twina maafisi kundu ngurani tuna afisi kundu gwetagwo Murang'a County tuna afisi Kirinyaga County tuna afisi Chogoria that is Tharaka Nithi County Chuka tuna afisi nginya Nyahururu that is Laikipia County na kundu gwetagwo Nanyuki tuna maafisi maingi muno no mundu ungenda gutuona no aingire rurenda-ini rwitu kana atwethe Facebook kana bado no atukinyira na namba cia thimu ungijitekeria karanja ni 0792 388 601 mundu ucio angiuka Murang'a ende gutuona tondu ni ku headquarters shikiri ni aguthie handu hetagwo Mushaitiba building kana wabici ingi ciothe twina cio angihurira thimu ni nguhota kumu direct wega koguo no njuge ku ni ku twina tuthiete sofa na Ngai ni atuteithĩtie tugakura tukiendagwo ni Ngai oro na andu wega muno tugacokia ngatho cia mwanya muno mwiroreri witu ni tondu thite na mbe ukorwo gituthikiriria o tugwigana ati thiri ya gutonga ni kwambiriria ndugetigire bari yange kama kurio matari meka na kiunikio kioneki gitu na tukwiraga tuthia na mbe ukorwo tukikunia mieke ria iko nigetha wewe uitwire itua nigetha hote gukorwo ikinyuki ikinya rimwe ria kiwonjoria na guturo waku tuke wa gucenjia tutikire twambe tukiriro hanini tu ni tugucokereria tuthio na mbere na tafarira